Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro rũcinĩ, yambagĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Twanjagia na mohoro, tũkamuramura magathĩti, twacoka tũgakũrehera mũgeni kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩroreri, nĩ twakorwo twakwĩra tũgũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Tharaka Nithi. Tharaka Nithi nĩ ĩmwe ya counties 47 cia Kenya. In fact, njĩtĩkĩre atĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kĩbindi gĩkĩ tũtirĩ twakorwo na mũgeni kuma Tharaka Nithi. Na mũgeni witũ wa mbere Inoro rũcinĩ gũka kuma Tharaka Nithi etagwo Kendi Mbaya. Arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Kendi, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Nĩguo rengi. Tharaka kũhana atĩa? Tharaka nĩ kwega. Ta munya we nĩwe wa mbere gũka Inoro rũcinĩ kuma Tharaka Nithi. Nĩkĩ bote twĩtaga? Tondũ tũtirĩ tuona mũndũ ũgũtwĩra tũmwĩte. Ũtĩmbiti. Aya, sawa, asante sana. No rĩu we ũratuĩkire no nginya ũke No kuma mũhaka. Tharaka Nithi No mũhaka. ũke warĩrie andũ aya. Representing stronghold. Nĩguo. Eh. Tharaka Nithi nĩ kũndũ kũhana atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ? Kundu kwega muno. Kwĩna majani, ndengu nyingĩ mũno. Ndengũ ciuma kwanyu. Mũno. Good. Njugu, Njũgũ. Mboco, kila kitu. Na ndakĩona Tharaka Nithi nĩ kũndũ kwega. Ũka ũka ũka. Karibu Na ikwa. Nĩguo, na ikwa. Karibu sana. Asante. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ rĩ, ta wĩke ka introduction yo kanini. Kendi Mbaya no? Mbĩtagwa Kendi Mbaya kuma Tharaka Nithi County, kundu gwĩtagwa Mara constituency. MP wetu etagwa Kareke Mbiuki, nĩguo mũingĩ mũno. Oh, good. Gavana nĩ Mũthomi Njuki. Na gũntũ gwĩtagwa Ĩruma. Ĩruma rĩrĩ Mara. Good. Ta tũcorere mbica ya rĩrĩ, karibu sana, tũcorere mbica ya Tharaka Nithi in terms of maendeleo, ĩhana atĩa? Tharaka Nithi kimaendeleo tũtinyuma mũno. Actually, devolution nĩguo tũteithia mũno, which is one thing we are supposed to keep. Mbere ya devolution tũtarĩ na into bingi mũno because Tharaka Nithi used to be part of the larger Meru. Rĩu twĩ gũseparatwa na Meru, we have a lot of developments coming in Tharaka Nithi, lakini onto twarĩ baby county. You know what I mean by a baby county? Nĩ county ĩrutanĩtwe from another county. So twambĩrĩrie development from scratch in such a way that on a administrative posts nĩkatwambagĩria as we started, like in 2013 nĩrĩo Tharaka Nithi yambĩrĩirwe. So in the 8 years no tuge nĩ tũkũthi mbere wega, but no to we could do better. 8 years cia devolution nĩ mũthiĩ. 8 years ya devolution, nkaya marks mbumba koya around 60%. Challenges nĩ ta irĩkũ ikoragwo kwanyu? Challenges ni Tharaka Nithi? Corruption. Corruption. Man antu nĩ bakũrĩa Eh, irĩagwo heheto. Irĩagwa wega. Nĩa? Politicians. Kintu kia mbere tubati kũraithĩria twĩ Tharaka Nithi nĩ accountability of funds, nĩ untu kama ũngĩkwĩraga ma tũkĩnenkagĩrwa 4 billion, 4 billion shillings. O Tharaka mwaka. Nithi nĩ ka county kega no Kanini nĩ it's a ngundi. Small county, only three constituencies. So mbira county ina three constituencies ikinenkagirwa 4 billion shillings. Hey. That is a billion shilling kwa constituency. Ke every constituency. Na still nĩ tũgũ complain about development. Still no kũthi cibitari ũkethira gũtina ndawa. So mbia ino ũrenda kũmbĩra nĩ kũithinjaga only ke recurrent expenditure. So antu batharaka nithi kĩu nĩ gĩntũ kĩmwe babati kũraithĩria. Wamba wa mbia bai Nĩguo. nĩ ũbati kũthira. Haya, thank you, pole sana, ndĩna gathĩna hanini ka mũgambo. Yuthi nĩ ĩroya kura? Te mũno. Nĩkĩ? Youth bari antu aria bakuga kura ĩte kũmata. Doesn't matter. Twĩna youth apathy, by the way, na Ũgwĩciria ĩrarehwo nĩkĩ? Kambuge mo youth kurega kuoja kura onto ariuga kura ya ete mata that in a country where youth ni 70%, antu baba ithi we are around 70% of the population. Kuga makamau we are not supposed to be, tutibati kwithira turi antu baria tukuga atiri na ni niwe tuku niwe tuku we are behind Kamau. Kamau temo youth. So youth bakenda go take over power. Is the same with women, they will take over power. Toteko need special provisions for the youth to take power. But the good thing niri ukeretheria Bunge ya 2022, most of the 80% of the MCAs bakethira bari ba youth, which is a good thing. Kwĩna ũhoro ũyũ wĩragwo atĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West. Ndeciria East nĩ inyuĩ rĩu mwĩragwo atĩ andũ a Tharaka Nithi, andũ a Meru na andũ a Embu. West nĩ ĩkoneka nĩ Kiambu, Nyĩrĩ, a Nyandarua na a Kĩrĩnyaga. Ũndũ ũcio wĩho nĩ ũndũ ũrĩkuo kwanyu wathiĩ kendi? Untu ũũ ũrĩ only ke politics na ntikona thĩna ĩrĩa twĩ nayo Tharaka Nithi. Kama umĩte kaunti ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ kaunti igĩrĩ. Ala. Niĩ ndĩ wa kaunti igĩrĩ tondũ ndĩ na Nyandarua na Kiambu. Rĩu ntikona thĩna ĩrĩa bwĩ nayo Nyandarua tũtinayo Kiambu, tũtinayo Tharaka. Tharaka Nithi. Kou nyamwĩra division ĩu ya East na West tũtigũ achieve much nĩ gũtũtethia kĩ bargaining. Ngakwĩra rũgono rũmwe twĩrana twĩragwa rwa Kĩmĩrũ. Rũgono rwa Kĩmĩrũ nĩ mpũkũ. Mbũkũ ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mbũkũ? Thungura. Sungura. Kwarĩ na sungura ithatũ. Jiaurĩrwa kurĩrwa ni kukanyesha. Mbura. Kukanyesha vizuri. Zikatetemeka. Kinainaina untu bwa mbura. Kwara the following day kwara yari mbura ĩrĩa nene buru, mbura ya floods gũkĩnara. Kasungura kamwe getagwa munyanya. Kapoko kamwe getagwa munyanya. Munyanya baikuma kuurirwa tupoko tunthe twathire amwe twota mwanki tukena ikuneka nambi na turengeti. Kwara utije kariuwa kangi kejaga after mbura. Kuna kale kajua. Kana tokeanga. Kana tokeanga kana waka kama moto. Na nĩ karehaga nĩ mũkũnga mbura ile rain. Lakini sasa jua kukimaliza kunyesha kuna ile jua kali ukuja. Sasa kajua kakawaka vizuri. Sungura wengine wote wakatoa blanketi. Munyanya arĩoko omwankini nambi na karengeti kae. Ndĩramenya. Riũa rĩrĩkũ rĩrĩa. Rĩrĩ igũrũ. Juu imewaka kabisa. Sungura wengine wanamuuliza munyanya uteruta no karengeti? Munyanya kwa zile hapana. Bado anatetemeka na kuna jua. Akaulizwa kwa nini hutoi blanketi? Akawapointia cloud. Akawaambia nokona gatukare niko gakombinainia. Kwamba kwa sababu alinyeshewa jana. Hata leo akiona ka cloud kadogo kadogo tu kanamtetemesha. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo Mount Kenya East na Mount Kenya West. Zile shida za kitambo ndizo ambazo zinatutetemesha hadi saa hizi. Kwamba kuna ile paranoia tunafikiria haya sasa tusipojipanga tutapangwa. Na kusema ukweli sina shida. Hii mambo ya Mount Kenya sijui tukue sisi hakuna, hatuna utengano Mount Kenya. Kwamba tunatengeneza kila mtu chama chake, huo si utengano. It's democracy. Tuke kama tuko na chama ya Mount Kenya East, chama ya Mount Kenya West, Central, Mount Kenya yoyote, kile tunajua ni kwamba tunaongelea shida za wapi? Za Mount Kenya. Shida za Mount Kenya. Thank you. Nĩ tũgũka hau shida za Mount Kenya. No reke ngũcokie ciũria ndatigirwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji cikoniĩ Tharaka Nithi, ũtongoria wa atumia. Atĩ culture yanyu kana ũndũire ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Tharaka Nithi ndũtambũraga mũtumia, ndũtambũraga girl child. Nĩ Mũrĩ andũ tũtambũraga. mahinyĩrĩirio mũno kũu atumia. Atumia nĩ bainyagĩrwo mũno. Lakini ngakwĩra Mumefinywa. Tumefinyiliwa kidogo kwamba kabla mimi nikienda kwetu sasa Mara, nkeja kuthi Mara omndi, ngabera ndienda gĩtĩ kĩa MP. Nĩũkũmenya bakambĩra atĩa? Gĩtĩ kĩenu kĩrĩ arĩa? Kĩa Kĩrĩkũ? woman rep. Kĩa woman rep. Aya. Hivyo ndio wanawake wote Tharaka Nithi. Saizi watu ukiangalia list ya contest, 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 Contestants. contenders. Arĩa mararũgama. Arĩa wale wanasimama 2022. Utaona wanawake wote wamejiweka kwa kakona kao. Kakiti gani? Ile Ka women rep. Ka women rep. Sasa hizi viti zingine ndio za wanaume. Na unajua hiyo kiti itusaidii kwa sababu hiyo kiti sasa imetupatia discrimination. Gĩtĩ kĩu kĩarĩ supposed kwithira kĩrĩ gĩa gũteithia discrimination ya Gĩkũrũ. But right now nĩ Gĩkũrũ that it's the seat that is being used to discriminate us. Haya. Tuko na president na by the way acha nikwambie, kuna ile kitu ambayo tunasemanga hujui kile ambacho uko nacho mpaka kikuondokee. Ah, good. Angalia Iganagwo. zile barabara tuko nazo. Wakikuyu sema iganagwo yarĩ iria yakua. Ya, kweli. Sasa ndio tuta complain, tutasema president hajafanya. Lakini kusema ukweli, sidhani kuna county ambayo haina kabarabara. Katama kanaendelea. Shida zetu ni by the way kama uga nkwire, thina jetu ni thina yetu ni imwe. Representation. Our MPs, our members of parliament, our senators. Compare Mount Kenya na place ta Ukambani. Difference Ukambani nere ukathi Ukambani pena governor ta Ngilu. Ngilu kuko na Kikotek. It's a factory, it's manufacturing. Wathi Kibwezi bena a factory for mangoes. Tiyo weja nyamweria weja Mount Kenya. What do we say? President hajatujengea factory. Devolution ya REA. Ugatuzi ulikuwa wa nani? Kwamba sisi kila kitu the tunayo Tharakani, sorry, I am very Mount Kenya. Patriotic. The narrative tunayo Mount Kenya ni ati our politicians don't take responsibility. Ilikuwa kwa sababu tuko na president. Ukitaka maji ni nani? President. Wenda barabara no? Ni president. Wenda sibitari no? Ni Ni president. president. While in other regions ni baijege ntotambi bena governor. Ona onomndu keja kuthikiria when our people are talking, gote mtu ugaga governor wataruta wira, mtu ugaga atia president. Twina thina area kankwire, agriculture is devolved. Governor waku akenda bogora iria at 40, at 50 shillings per 500 grams. Nĩ wĩra wake ũcio, no eke Iria. ũguo. Gavana waku akenda mama mboga, thina ino tugutinda kuga jia mama mboga, thina ya mama mboga ni imwe, preservation ya mbi ya nyanya jiae, ya mboga jiae. Gavana waku akenda bethira bena cold room ke market, aria bainga business bakathi bakaiga nyanya jiao, bakendia the following day, bakendia even for a week, bakethira bena jio. Inde tiyo twiku president atatwakira factory, president atatwambia gutimbie gukinya. Yani tutionaga atongoria aya angĩ, Tutionaga tuonaga bo bangi, president. Yes. Na yet mawĩra maingĩ nĩ maneirwo atongoria aya angĩ. Mũmbunge hau, governor hau, Senator iyo. Ehe. That thaino na MCA. MCA ario thaino na president akenda kumama, everything should be everything should go on Nĩguo. because you have a governor who is the president of your county. Ũcio nĩ thĩna ũmwe, representation. Number two, wa kerĩ nĩ ũrĩkũ ũgĩciria shida za Mount Kenya? Agriculture. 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 Ũrĩmi. Ũrĩmi, mkulima amefinyiliwa. Kwi niko na kijana, nkimugurira snacks, muguragira rimwe crisps. Wathi wagura a packet of crisps in the supermarket, it's less than a potato, by the way. Wareithiria ona gitikinyaga gikwanji kimwe, it's not even one waru ambayo imewekwa kwa hiyo packet. Mnaitaga gĩkwanjĩ? Gikwanji, waru. Waru gĩkwanjĩ. Hata hiyo waru sio moja iko kwa hiyo packet, but that packet umaga mbeca jigana? Igana plus. Igana 50 bob. Enda kwa mama yangu ambaye akana viazi. Ũrĩa ũrĩmĩte gĩkwanjĩ, gunia ng'ima. Gunia gima na ikaongezwa ingine juu, inauzwa pesa ngapi? Yenye hatuwezi inua sisi wawili. Hatuwezi inua sisi wawili. Wanauzanga mm. Ndirahĩtia, Nyandarua wanauzanga mia sijui tatu. Mkulima amefinyiliwa sana. Ukienda kwa maziwa, iria rikarutwa ghee, ghee inatoka kwa maziwa, butter inatoka kwa maziwa, maziwa. Yogurt inatoka kwa maziwa, na kuna maziwa. Hizo vitu zote zinatoka kwa maziwa. Mkulima ananunuliwa lita moja ya maziwa pesa ngapi? 40. 40 shillings. Mimi nikienda kununua lita moja supermarket, a packet of milk 500 500 ml, Kĩndũ nĩkĩndũ 50 bob. No umenye ke packet ĩu imetolewa ghee, imetolewa butter, imetolewa hizo vitu zote. Ndona tũraria ũhoro wa value addition. Yes, value addition nikĩo gĩntũ twagĩte. Goes back to devolution. Menya rĩrĩa twarũthaga katiba, our constitution is almost perfect. Waliangalia vitu mingi sana wakati tulikuwa tunafanya katiba. Watu waliangalia wakaona shida ya Mkenya ni gani? Ni kwamba resources hazifiki wapi? Hazifikii mtu wa chini. In fact, devolution niyo the real bottom up. Gotire gote bottom up ingi nkirukia devolution, because what happens is pesa inatoka juu inakuja chini. Ikikuja chini, when at the most bottom representation, your MCA. Your MCA. MCA waku atikaraga Nairobi, akaraga ko hapo Na- kwa kwa mwena village. ake gĩcagi? Governor waku atibati gwikara Nairobi, akaraga ko gĩcagi. Hapo kwa gĩcagi. So the only person who comes to Nairobi ni MP waku na senator waku because of policy matters, legislative issues. Tondũ kĩrĩa ĩ Nairobi. Yeye akuja Nairobi ahasu. Hao wengine wamebaki, kazi yao wanaletewa pesa. Lakini what has happened again in devolution? Agriculture is devolved. Gavana wetu, by the way, wametuachilia hapa. Hata tusiseme president ametuachilia. Ni President magovernors. akuwa president wa Mount Kenya. That is what Mount Kenya is supposed to know. President ari president wa Kenya. Yeye anaangalia shida za Kenya. Gavana waku wa Nyandarua niwe gavana waku. Wakati unaitisha maendeleo, huyo ndio unapaswa kuitisha maendeleo. Good, thank you muno, Kendi. Tharaka Nithi nä ĩceragĩrwo kũrehe kĩrĩa maumĩrĩra mayo nĩ kũrikana mbara iria ciokire 2007, na rĩu ningĩ tũrorete gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo kĩa Ituĩka transition. Wĩ mũyuthi, na kaingĩ ithurano nĩ irehaga ngahĩha. Ona 2017 nĩgetha president agĩthanie na Raila rĩ, nĩ tuonire ngahĩha. Ndi ũngĩra yuthi wenzako atĩa, tondũ tũrorete ihinda rĩa campaign, ihinda rĩa emotions nĩ ikorwo cigũrũ mũno cia kĩũteti, na ngahĩha hau nĩho ciumaga. Tũrĩ kuona ũndũ ũcio Mũrang'a. Uliochi Murang'a? Eh, niliona. Mambo ilikuanga huko juzi. Ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ youth na violence? Nitaambia youth tuache ujinga. Ni makamau. Wache ujinga. Tuache ujinga. Kazi ya youth kutumika, by the way, tumetoka hizo siku wakati youth alikuwa anatumika kama muscle. Muscle ya nini? Kazi ya youth, kwa sababu ako na nguvu sana, nguvu yake ni ya kuinua jiwe. Saizi youth waache kutumika kama, hata hawa viongozi waache kutumia youth kama muscle. Wakati wanataka watu wakubu wakuheckle, sasa ndio wanaita youth. Wakati wako hapa kwa meza hii, meza ambayo tuko hapa, tukisema tunaongelea mambo ya youth, youth ako wapi? Hakuna yule ambaye anamuita. Youth ataitwa wakati tunataka watu wa kurusha mawe, tunataka watu wa nini. Kama kuna wakati sasa wa kuteta, ni saa hizi, sio after elections. Ati nani nani ambayo unatetea. Shida ingine ya youth, Kamau, kwa mtandao na kwanga, kwa mtandao sana, utaona youth, wale watu ambaye ambao wanatetea ni wale watu ambao wanamfinyilia. Kwa mfano, pesa ya youth, NYS, pesa ilipotea. Enda huko kwa mtandao, enda mahali popote kwa kijiji chako, uangalie ni nani ambao wanatetea. Mtu akitajwa na corruption saa hizi, mtu wa kwanza ambaye atatetea huyo mtu sio mtoto wake, Ah, sio mama yake, acha. Ni youth. Youth ambaye pesa yake iliibiwa kwa NYS. Hii pesa angepata ingemsaidia, lakini yeye ndiye mtu atakuwa wa kwanza Wa kusema mbere gutetera uria wachaneni suspect. na yeye, mnamfinyilia. Mimi naambia ma youth okuwa hapo, tugaga in Kemeru tugaga okanugu na nkandamia jako. Hii inamaanisha nini? Kila squirrel na nkandamia zake. Irenda gwokia, irenda gukaranga, irenda kutherukia. Inamaanisha ikitaka kukaanga, ikaange, ikitaka kuroast, iroast. Kila mtu ambaye ameambiwa kwamba akona kesi ya ufisadi, kila mtu ajitetee. Wewe unaingiziwa hapo wapi? Kama ulikuwa pesa ikipotea, Hapana. wewe unaongea kama nani? Kama hakuiba, atajitetea. Alafu shida ingine tuko nayo ni ile ya kusema, mtu akiambiwa aliiba, mtu wa kwanza atasema au wengine waliiba ni nani? Ni youth. Kwa kijiji chako kama ukienda, kama kuna wizi, kuna wezi wamekuwa wakiiba kuku, mkishika mwizi mmoja wa kuku, mnafanyanga nini? Mnasemanga wachaneni na huyo, si kuna wezi wengine wanaiba kuku? Tutiugaga ũguo. Butiugaga Tũtiraga ũguo, na ũyũ twanyita. butilaga na ubona Huyu huyo tumeshika. huyo ambaye mmeshika. Kwa hivyo hata kwa siasa kuna wezi 50, kama tumeshika wawili, kwa nini tuachilia wa wawili kwa sababu kuna wengine 48? Hakuna kitu kama hiyo. Lakini unajua kuna double standards kwa politics. Kwenu mtu akiiba tunadili na huyo mwenye tumeshika, hao wengine tutashika baadaye. Kwa siasa. Kwa siasa tunasema wacha tushike wezi wote pamoja, hakuna mambo ya kushika mwizi mmoja Then he mmoja. kaũndũ kangĩ nyonaga thĩinĩ wa siasa, mũndũ anyitwo ĩ, ũgatuĩka nĩ ng'ani ũrahũrwo. Ta rĩu tuge tũnyite Kendi, gũtuĩka tũrahũra andũ a Tharaka Nithi. Eh, nĩ Mũnyite Tharaka Nithi mũkũhũra. Mũnyite Kamau nĩ Gĩkũyũ kĩrahũrwo. Why? I don't, me I think it's nonsense. But then Nema, kwa sababu mimi kama gavana wangu ameiba, alafu ashikwe, EACC iende kwake, aseme ni Tharaka Nithi tunaonewa. Hii Tharaka Nithi ambayo nasema mimi nasema tunaonewa, ingekuwa hakuiba tungekuwa na barabara. Niguo, niguo. Ingekuwa hakuiba, hospitali yetu ingekuwa na dawa. Sasa mimi kama nani naenda kusema anaonewa? Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, na ndĩrenda twarie ma tondũ nĩ ndeto ngĩcionangĩte magathĩti-inĩ na TV-inĩ citũ rĩ, thaa ici mũndũ angĩthamĩra kambĩ ya Deputy President William Ruto, acoke mũndũ ũcio Akorwo na macira ma ũici anyitwo gũtuĩka nĩ tondũ nĩ arathire kambĩ ĩrĩa ndika nonete ũguo kana nĩ ũiguĩte ũguo. Hiyo iko na tatiga nkwire gũtirĩ coincidences in politics. Gũtirĩ coincidences. Na EACC hawakujangi kwako leo wanakuambia tumekuja. Normally kuna kuaga, it's a legal process. Mtu anapatiwa barua ya kuambiwa kwamba tunaanza kukuinvestigate. Huyo mtu akipata hiyo barua, kitu cha kwanza atafanya nini? Ataruka kwa opposition. Hiyo kambi ni opposition ama ni government? Unajua siasa ya Kenya ni ngumu kuelewa kwa sababu bado wako kwa serikali, lakini bado wako opposition. Like, mtu akishikwa anaruka pande gani ile? Si ati EACC wamemkujia leo. Hapana. Wamekuwa wakimkujia na amekuwa akipata hizo barua. Lakini anajua akienda ile upande atasema nini? Ni sisi, ni kambi Tunaonewa. yetu, Nĩ tondũ tunaonewa. tũrathire mwena ũrĩa. Alafu kuna watu wengine ambao hata hawako kwa siasa watakuja waseme na ni ukweli, kambi yetu inaonewa. Inaonewa. Haya, he mũndũ wa kũgeithia mũno etagwo rĩrĩ Bundi wa Kiapin Investment Limited kũrĩa Kutus, na nĩ arĩa maretha gĩtĩ kĩa cio nĩ MCA Kangai Ward Kirinyaga. Arauga Kamau geithia Kendi mũno no wageithia. Ndũketheka mũno. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ arealize youth no ihote gwĩcagũrĩra nginya president wao. Nĩ ũkwĩtĩkania no Nĩma. no mwĩcagũrĩre? Hiyo yenye nilikuwa nakwambia 70%. 70%. Na sisi tunasema tupatiwe provisions, special provisions, ndio tupate viti. Nĩguo. Haya, good. Ũcio ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, Kamau ĩra Kendi athathaũre afafanue, in the current government Tharaka Nithi we are not well represented. Let her tell you how Chuka is. Chuka in Tharaka Nithi? Yes, it is. Oh, aya, Chuka ti Meru? Chuka ni Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ina Chuka, Tharaka na Mara. Chuka igamba ng'ombe. University kwanyu? Yeah, Chuka. Chuka Chuka University? Igamba ng'ombe, yeah. Oh, yeah, hau ndiroitha ngĩ ndamenya njugaga ĩ Meru. How Chuka, Mwimbi and Tharaka are represented? Who represents us thĩinĩ wa metha ya Mount Kenya bargain? Rĩu nĩ kĩũria arakĩũria. The kike Mount Kenya bargaining. Yeah, ni Ũrona swali. tarĩ atĩa, kana tufuate nani? Huh? Bas. Tufuata Wakikuyu? Ah, hiyo ndio, hapo ndio Mount Kenya East iko. Hakuna mtu atakuja Tharaka Nithi atupange. Hiyo ndio ukweli. Sisi tumeketi mahali tunagojea kupangwa. Sisi tumegojea kupangwa. Tumekaa tu mahali tunagojea kupangwa. Wacha tuone nani atatupanga. Lakini hiyo ni shortfall on our leaders. Kwa sababu hawa wanafuatana, kuna wako UDA, kuna wengine wako Mount Kenya East, kuna wengine wako kila mahali. Hakuna mahali ambapo tuko represented. Na hiyo ndio makosa ambayo Tharaka Nithi hufanya kila wakati. Kwamba kila wakati tuna nini aje gwesokia. Gwesokia ni kujihurumia kwa sababu kaunti yetu ni ndogo. Kwa hivyo tunaona wacha tugojee wengine watupange, alafu sisi tutafuata huo mkono. Ni ndogo lakini heko nĩ gũkoragwo na kĩrĩa- Stronghold. Na nĩ semi arid hanini, eh? Heko kwaraga mũno, eh? Ni kwaraga muno, lakini it's very productive. Oh, okay. It's very productive. Unaona hiyo part dry, huko ndio utapata nchugu, ndio utapata sorghum. It's very productive. And we have a lot of rivers. Haya, ũkugaga stronghold atĩa? Kugaga that we are still the stronghold, twena kura, lakini bado tunajirudi. Sijui kama ni ule kwamba sisi bado ni county changa, tumetoka We're Meru. We are still, shocked. we are still a bit confused kwa sababu tulikuwa Meru, sasa tuko Tharaka Nithi, tunafaa kujisimamia. Bado leaders wetu hawajainuka kwanza sasa kufikiria mambo ya Tharaka Nithi. Sisi mambo yetu ikianza kuongelewa, hata appointments zikipeanwa kwa government, government national appointments, mtu wa Meru akipewa, kila mtu ana assume Tharaka Nithi Tharaka Nithi wamepewa. imepewa. Oh, imani ta Kwa hivyo sisi inakuwaga bubble kwamba Embu, watu kila mtu anazungumzia Embu, alafu ikifika Tharaka Nithi unaruka. Oh, imani. Alafu unaenda wapi? Meru. Kwa hivyo mambo ya Tharaka Nithi yakizungumziwa, mtu anasema si Tharaka Nithi ni Meru. Tamenya nĩ twahana na Nyandarua na ithuĩ noguo twĩkagwo. Hata nyinyi. Kĩrĩa rĩ Kiambu yaheo rĩ na Nyĩrĩ rĩ gũtuĩka Nyandarua nĩ Hata iheo. Nyandarua amepewa. Imagine ma. Twĩ marginalized rĩu. Hata sisi hapo ndio tuko sasa. Mwĩroreri show ĩno thaa ici nĩ andũ arĩ marginalized. Tu form WhatsApp group. Aya, mũndũ anjĩra ũraria ma nĩ arakena nĩ ũrĩa Kendi ũraria. Tũke harĩ rĩrĩ Kũ empower mũyuthi, tondũ he mũndũ anjĩrire gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga mũyuthi akarũe rĩ, nĩ 503 maheagwo. Ta rĩu harĩa Gĩthũrai-inĩ nderirwo ũrĩa hekagwo, nĩkĩo wonaga andũ makiumĩra ũguo harĩa Gĩthũrai mũteti oka. Tũkũ empower mũyuthi atĩa? Tũkũmwĩkĩra atĩa mũyuthi ũyũ? Nĩ empowerĩtwo thaa ici ũkĩrora ta rĩu tawe, tondũ ũkĩrĩ mũyuthi? Mo youth ati empowered. Ti empowered? Ti Bado, empowered. Eh? But as I was telling you, empowerment ya youth is upon the youth. Is that? Is upon the youth. Nĩ mũyuthi we Nĩ mwenyewe. mo youth wengwa akaya kanko example that or ona baria bako neglect youth, baria bako marginalize youth is the same people, because ndio tunapigia youth nini, youth kura. Tuna mtoto Jagwa. How old is Jagwa? Jagwa is still a youth. Tuko na kina Moha, wako parliament. Tuko na Kawanjiru, Babu Owino. Akina Babu, au wote ni youth. Nĩ youth. Ona ũrĩa akĩrĩ mũyuthi, ũyũ MP wa Embakasi Central, Mwangi. Ni youth. Alafu huyo youth tukimpigia kura, wako na bills ngapi zina empower youth? Kwa hiyo unajua empowerment ya youth, na youth wanapaswa kukataa hivi, hakuna kitu kama roadside declarations. Our youth bado niyo, by the way, ndasupportaga BBI for reasons that I don't believe in roadside declarations. Kama unanipatia kitu kama tuandikiane, tuandikiane, usain ni sign. Kama umeniambia unanipatia 50,000, tusainiane. Si uniambie Si kwa hivyo ati mambo ya ukiingia- youth tunahitaji hiyo mambo kwa constitution. Hii mambo ya kuambiwa tutawapatia kazi, mtatupatia vipi vile mmeshindwa kutupatia saa hii? Kwani ni wapi kazi zinatoka 2022 mali hazijatoka 2021? Ni nini mnakuja kubadilisha? Until mtu akuelezee, mtu akikwambia tunataka kuempower youth, ask him how. Utatuempower aje? Because since 1800 hiyo promise imekuwa moja. Youth always wamekuwa wengi katika kwa every country. Promise inakuwaga moja. Every politician akisimama anakuwaga na promise moja: "We shall create employment." Ask him how. Ask him how. Kĩũria kĩega mũno. No wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kinyua Iratũ wa Maono Lands Limited. Ngoketheka. Arauga ndereti nĩ njega. Na Kinyua wa Gĩcũgũma arauga Kendi nĩwe voice of reason, I am impressed. Thank you. Okay, BBI ĩkĩrĩ igoti-inĩ na kĩ gĩothe ĩ, wauga nĩ wamĩsupportaga. Ta tũrĩ itũmi ingĩ ciatũmaga Kendi wone atĩ ũndũ ũyũ warĩ mwega? Ndamĩsupportaga as a Mount Kenya na ndamĩsupportaga as a youth. Kintu kimwe, Kamau, a youth is supposed to think like a politician. Do you know how a politician thinks? Politician athuganagia mantu ma politician. That right now kama constitution akathi agiperusaga through that constitution, akereithaga kintu kimwe: mimi politician na benefit wapi? Kuna siku ulikuwa na mheshimiwa Rigathi hapa na akasema, sikumbuki, nafikiri ni last week, akasema kwamba saizi hana wakati, lakini 2022 ata introduce bill ya corruption, ya kwamba ukishikwa, EACC wakikushika without enough evidence, watakulipa. It's true, si ndio? Yeah, he said that. You see him, he was thinking like a politician. He knows he's a person who EACC wamekuwa wakimfuata. Kwa hivyo yeye anajiangalia, na hakuna makosa ambayo yako hapo. Anajiangalia, anaenda na hiyo bill. By the way, ataifanya ikue emergency. Tunataka hii bill, lakini angalia myouth wa kawaida, hiyo bill inanisaidia aje? Mimi ni lini EACC watanifuata kwa sababu ya corruption? Hata ni nani ananihonga, nimpatie nini? Unaona, youth na yeye hafikirii hivyo. Youth aliangalia hiyo politician akamwambia ni vyeo vinaongezwa, so what? Kama vyeo vinaongezwa, wewe angalia kile kinakufaidi, kwa sababu politician anaangalia kile kinamfaidi. Aroraga interest ici. Aya, anaangalia interest zake. Wewe angalia interest zako. Hiyo 7 year tax break itakusaidia, ndio hiyo hiyo nini ingine, HELB itakusaidia, ndio hayo mambo yote. When we have digital hubs at the world level, imagine kwethera wena digital hub at the world level. Unajua saizi ukienda kwa mtandao, kila mtu anakosa ni bundles, but sasa ukienda, we have a lot of writers. Saa hizi UK students wanaandikiwa papers zao za masters na thesis na Wakenya kwa sababu ya bundles na internet, that nikiwa hapa Kenya mtu anaweza nilipa akiwa UK, Umwandikie. Nimwandikie. Sasa imagine, kwa sababu youth si wajinga. Tumetoka ile enzi ya mayouth. Tulikuwa tunafikiria youth ni mvutaji bangi, amevaa, tunazitanga masutanduru. Sijui kama unajua masutanduru. Masutaduru. Masutanduru ni zile slippers. Oh. Zile slippers za plastic. Hii yenye tulikuwa tunafikiria youth ni mtu ambaye anakula mogoka, anavuta bangi na amevaa masutanduru na aogi. Youth ambaye tuko naye saa hizi ni youth ambaye amesoma. Kumbuka wale youth ambao tuko nao saa hizi ni wale youth walikuwa kwa wale wali benefit from 2002 free primary education. Kwa hivyo 98% of the youth we have now are educated. Niguo niguo, good. Haya, ũngĩrora rĩ, Kĩandi, ũngĩrora leaders arĩa twĩ nao rĩ, aingĩ nĩ 60 and below. Ũngĩrora kwanja ta MCA, rĩmwe nĩ ndakaraga ndaigua youth ĩkiuga atĩ ndĩrateithio nĩ thirikari kana matiteithĩkĩte. Warora MCAs aingĩ, Nĩ ma youth. Aingĩ ao nĩ methĩ wa 40, ĩtiguo twarie ma? Nĩ ma. Ambunge ona ti aingĩ akũrũ. Atĩ mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 60 atĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũndũ aingĩra ũtongoria-inĩ, ararĩa agatetere andũ a yuthi aya agacenjia, tondũ ngĩrora leaders aitũ aingĩ, twarie ma, kwanja ta MCAs nĩ mayuthi matheri. Kwa sababu being a youth is not a leadership quality. Umaskini, wewe kukuwa mtoto wa maskini is not a leadership quality. Kwa hivyo sisi tukianza kupigia watu kura kwa sababu wewe ni mtoto wa maskini na wewe ni youth, hiyo ndio makosa ambayo tunafanya. Angalia quality ya yule mtu ambaye unapigia. Kwa sasa, kusema ukweli, afadhali nipigie mtu kura, mtu kama Njoki Ndung'u ambaye najua ataenda kurepresent mambo yangu parliament. Yeye sio youth, lakini ni mtu ambaye ako na vision kuliko niende nipigie mtu mwingine ambaye anasema yeye ni mtoto wa maskini, yeye ni kijana, but yule mtu yeye anaangalia kitu kimoja, tenda. Kwa kaunti yetu unasemaga tenda. Tenda. Tenda vyema, nenda zako. Nenda zako. Tenda ile ya Tender. N D E R. Enda Oh, wewe, oh, enda tenda ile yako. Tenda, enda uchukue tenda, enda zako. Hivyo ndio MCAs wamekuwa, tenda vyema, Nenda zako. Enda zako. Hao wako pale tu kwa sababu ya tenda. Kwa hivyo hata wakati tunachagua viongozi, hata kama yeye ni youth, yeye ni youth wa aina gani? Kwa sababu hata youth ni wezi. Kukuwa youth imaanishi wewe sio mwizi. Uko na youth ambaye ni mwizi pia. Kwa hivyo ujana na umaskini sio leadership quality. Zisitumike ati Ati hiyo ndio leadership quality, hapana. Turore ki tugithura Turore mundu? Integrity. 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 Good. Kama huu saa hizi EACC wanafanyaga hivyo. Na kwa mtandao tunashindaga kuambiwa si uende kwa enda kwa DCI, enda ukaripoti kwa DCI. Ukisema na nini mwizi, ambao enda kwa DCI. Acha nikwambie kitu moja. Our legal process is very slow. Legal process ni kwamba angalia kesi kama za kina Waluke, zile ni kesi za kutoka 2014, 2007. Ni kesi ambazo zimekuwa pale kwa muda mrefu. Angalia kesi kama ile ya Goldenberg, ni kesi ambayo imekuwa pale kwa muda mrefu, lakini tuko na period ya miaka 5, period ambayo unajua nani aliiba, ako na kesi kotini. Hii kesi inaweza chukua miaka mingapi? Miaka 15. Wewe uko na miaka 5, kwa nini unamrudisha pale? Good, kiuria kiega muno Kendi, ndenda tuhumuke no ta njira atiriri, wĩ tabu ũkĩaria ĩ. Ona mũrorere wa ũkĩrĩa rĩ, hena ũndũ ndĩrona waku wa ũtongoria. Asante. Ngoretwo ngĩaria na andũ a mĩaka mĩingĩ mũno, so no njĩre, no ngwĩre, kĩrĩa o mũthenya njaragia na o mũndũ o mũndũ o mũndũ rĩ, githĩ ndikĩrĩ na ka experience ingĩhota gũkiuga kaũndũ. He gĩtĩ hihi ũretha Tharaka Nithi, county ya Tharaka Nithi? Kwa sasa hapana, lakini nimekuwa nikifanya mengi Tharaka Nithi County. That Taja, taja, taja kadhaa ndio tupumzike. Philanthropy, kwamba sio lazima uwe umechaguliwa ndio ufanye uimplement Uheane. change. Na pia inamaanisha hata kama na support saizi ndio naweza kuwa na support hata president, lakini haimaanishi president akifanya makosa Hautamwambia. sitamwambia amefanya makosa. In fact, the best kind of a support you can give your leader is by not being nitangwaje hai hii sycophant, by not being a Kĩrĩa sycophant, tũciĩtaga rĩrĩ, tũciĩtaga njũna ndara. Hao. Kana tũkũ. Kama unapenda kiongozi wako, usikuwe sycophant wake. Mwambie ukweli, mwambie unatupa mbao hapa. Sio kwa sababu unamchukia, ni kwa sababu unataka aelektiwe baada ya miaka 5. Na pia hatutaki kila wakati kuwa tunapoteza miaka 5, tunasema nani na araterire anaenda. Unajua pia kutoa kiongozi itusaidii kwa sababu tumeshapoteza miaka 5. Sasa tunamwambia aende, tunaweka mwingine, tunasema aende. Pia let's vet these leaders. Ah, good good. Kwanyu Tharaka Nithi nĩ gũkũraga sorghum nĩguo ugire? Mono. Mũno mũno mũno. Mono mono. Hata KBL wanakujianga huko. Okay. Koguo nĩ inyuĩ mũkerũragĩra bũrũri ũyũ. Tuna support economy ya Kenya sana. Lakini vile umekuja hapa tutakupea gatufia. Aya, sawa, asante, nitashukuru. Hamna miwa. Sorghum haijafika huko. Tambe tuingĩrie tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti twĩna Kendi Mbaya nĩ wa kuma kaunti ĩtagwo Tharaka Nithi, nĩ ĩmwe ya kaunti iria nini Kenya tondũ nĩ ya matũra matatũ ma mbunge na maitagĩrĩrwo mabilioni ma mbeca na nĩwakĩigua nĩkuo sorghum ĩkiumaga. Na Kendi nĩ mũirĩtu philanthropist, tũkũmwĩta atĩa na lugha itũ? Nitakumenya tondũ ndauga mũheani, ndauga mũtana, ngũhĩtia? Ndũgwĩtia. Ndingĩhĩtia. Thengiũ, nĩ tũracokererio rĩu. Thengio muno muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio. Mũgeni wakwa gũkũ studio etagwo Kendi Mbaya na nĩ wa kuma kaunti ya Tharaka Nithi, na ta ũrĩa mwĩroreri ũrakĩmuona nĩ mũyuthi kana nĩ mũndũ mwĩthĩ, koguo tũrarora maũndũ matiganĩte ma yuthi, ma atumia na ma ũteti wa kĩrĩma-inĩ. Kendi, he mũtugo tũkoragwo naguo na niĩ mwenyewe ndanacemania na mũtugo, ndanakorwo nginya ndĩ victim ya ũndũ ũyũ, na niĩ ndikĩrĩ mũteti, niĩ ona ndiĩ gĩtĩ ndĩretha, no wathiĩ handũ rĩu ũkerwo cina jeshi kĩni. Kwani kuna kwanga na hiyo? Jeshi unaacha jeshi aje? Ona watũtiga atĩa? Unatuacha aje? Ona ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ watũtiga atĩa? Nitasema hiyo ndio inaleta corruption. Ya kwamba yes. Mimi na kama hivi na naweza kuwa na campaign kiti ya women rep. Jeshi kila siku nitakapopita, yes. Jeshi nataka kuachiwa kitu. Hii pesa kwani women rep analipwa pesa ngapi? Ako tuseme pesa kidogo sana. Hii pesa lazima itarudi. Kwani mnafikiria itarudi aje? Mimi kama governor nikitumia milioni. By the way, kulikuwa na hii report ambayo ilikuwa imereleasiwa. Saizi ya governor in Kenya anahitaji more actually an MP county kadogo unahitaji more than 100 million. Ndio campaign money. Uwini campaign na sio lazima ushinde. Si lazima ushinde, lakini biashara yako ndio ya campaigns. Okay. Hiyo ni between sasa na 2022. 100 million. 100 million. Na mshahara wake ni milioni 1. Kama wewe mali huko saa hizi ukitaka wewe ni kiongozi. Ukitaka kukampeni unaweza pata hiyo 100 million. Ni ndikiona hiyo. Uwezi pata, sio? Kwa hivyo kile inafanya ni kwamba inatuacha sisi, mimi na wewe, watu ambao wanaweza kuwa viongozi wazuri, inatuacha. Kwa sababu nitasema surely nitatoa wapi milioni 100? Hata nikichukua loan bado mnaweza kataa kunichagua. Na hata nikichukua loan nitarudisha aje? Mshahara yangu ni kama milioni. Haifiki hiyo milioni. Kuna rafiki yangu aliuzanga nyumba. Nyumba yake akaenda kusimama, sitasema jina yake, hakuchaguliwa na aliuza nyumba 30 million na ndo matia muthurire. Imagine. Na hiyo pesa hata ikutosha. Alafu mtu akishaingia tunasema ni mwizi. Ni ile pesa narudisha. Na anataka pia kuchaguliwa tena. Kwa hivyo anafikiria nirudishe ile milioni 100 ambayo nilitumia na niongeze kama milioni nyingine 200 kwa sababu hatujui next time 2027 kutakuwa vipi. Koguo eguthie kuiya. Ameenda kuiba proper. Na hautamblame kwa sababu wewe bado ndio unamwambia nini? Jeshi tenkenu. Umetuacha aje kiongozi? In fact sasa hizi ukiona unasimama alafu watu wakwambie kuja ground, wanakwambia kuja utuachie. Wanaenda kukutoanisha. Wanaenda kukutoanisha. Kwa hivyo for as much as tunapata handouts, tujue hizo handouts zitarudi. Nicio irehaga corruption. Thengi no wacira wega. Nĩngũiguĩte wagweta ũhoro wa rĩrĩ wa thieya kana kahora. I hope ni uranyita Gikuyu. Parts zingine. Parts zingine. Okay. Nini kwa judiciary ati mambo ni pole pole, mambo pole pole sana. Sasa hii kuna inaonekana nikaa kuna vita ya judiciary na executive. Shida yangu judiciary, by the way, we need a very powerful judiciary because it is the voice of the people. But also, let me tell you, power, unopposed power is what causes dictatorship. Kwamba yule mtu hata hana mtu ambaye anamwambia. Tukienda kwa legislature, MPs, tunajua jinsi tutakavyotoa yule MP. Miaka 5, tunaweza muimpeach, tunaweza fanya. Saizi unaona governors wanashidaga Senate impeachment. Wewe governor wako akikukosea unajua jinsi ambavyo utamtoa. You can impeach him even before the 5 years are over. President, same thing. Akianza kuleta nyokonyoko hapa tunajua jinsi ambavyo tutamtoa. Hiki sio yake. Lakini tuende kwa judiciary. If you're not happy with the judges, utawatoa vipi? Okay. Hakuna. Hakuna jinsi ambavyo utamtoa. Kama saizi, kama na drive, nikishikwa na polisi kwa makosa. Kwa nini nitatoa hongo? Nitatoa hongo bai. Acha nisikudanganye, nitatoa hongo. Kwa sababu mimi sitaki kwenda kwa court, kwa sababu kwa court ni cartel nyingine ambayo iko kule. In fact hao ndio watakutoanisha kuliko huyu. Utaenda ujipate huko, hata hapo ulikuwa na obstruction, huko umeenda ukapata yale makosa ambayo umeandikiwa kule ni tofauti sana. Ni makosa ambayo yanakuitisha fine. Huko kwa kafamu hete. Kwa hivyo huyu polisi anakuitisha 500, unampea tu. Mmalizane. Kile nasema ni kwamba judiciary yetu sio perfect. It is not perfect. We might want to make it look like it's perfect kwa sababu saizi wanapigana na executive, na ni kawaida ya mwananchi kwamba ukiona president anachapa kwa zile yay, at least kuna mtu ambaye anaambia president, lakini bado tunapaswa kuwa very careful kwa sababu president tunajua jinsi tutakavyomtoa, judiciary hatujui jinsi tutakavyowatoa. Alafu kuna hii concentration ambayo judiciary wamemake kwamba saizi kama kuna kesi yoyote ya government ambayo inapitia judiciary haraka haraka, haichukui miezi 3, chap chap. Hiyo the same judiciary tuko na kesi za 2000 za 1998 za corruption hazijaipita. Hakuna haraka pale. Zinaenda pole pole, pole pole. Kuna makesi ya mashamba, ukienda kwa kila nyumba kuna kesi ya shamba. Zile kesi hakuna ule anashughulikiwa. Peleka serikali koti saa hizi. Haraka haraka. Haraka haraka. Kwa hivyo pia nataka kuuliza priority. Kwa sababu kwangu, kwa mfano kuna rafiki yangu ambaye wamekuwa na shida ya shamba since 1992. Hii shida haijatatuliwa. Wanashindanga kwa koti, huwezi chukua loan na ile shamba kwa sababu shamba iko kwa koti. Juzi kijana wao wa kazi alikatakatwa kwa sababu ile shida ya shamba. Hii ni shida ambayo ingetatuliwa kitambo. Hawangekuwa. In fact unaenda unapata familia hawaongeleshanangi siku hizi. Tunaenda Christmas. Kuna watu hawataenda Christmas nyumbani kwa sababu hatuonani. Na ni shida moja tu ya shamba. Na shida uligotine miaka mingi. Inachukua miaka mingi isipokuwa zile kesi. Sasa nikipeleka sijui government imefanya nini, hiyo kesi itachukua wiki 2. Haya, naona message hapa watu wanakupenda. Asante. Ni mara yake na mara gani uraria ma. Umekuwa ukimentor wasichana? Nimekuwa nikimentor niko na kijana, kwa hivyo siku hizi I'm a feminist by the way, lakini siku hizi pia naangalia nafikiri kuwa na kijana imenikumbusha kwamba ndio namtengenezea bibi, lakini pia atakuwa bwana wa aina gani. Kwa hivyo siku hizi najaribu. Unajua hatuwezi, we can't empower women and leave the boy child. You also have to empower the boy child. Ndio hao wasichana ambao tumeempower wasikose bwana. So I am trying to do a bit of mtoto msichana amenini sana, amepelekwa mbele sana. Kwa hivyo sasa pia tunafikiria wote wawili, vijana na wote. Todo mwiretu huyo yule akakihikio no. Utampatia kijana ambaye hayuko kwa standards zake, kwa hivyo tuinue pia vijana wavulana. Good. He mundu ungi urauga ati etagwo Kirugi wa Kabuku. Arauga Kamau turabatara yuthi ta Kendi na njambira wiriga kurehe kuma Murang'a aria maroka makaria ma na makera yuthi wenzao uhoro wa ma. Na mundu urauga Kendi ni ndirakenio ni reasoning yaku. Asante. Ura reason ta mundu ukoretwo, yani unafuatilia ngai maneno sana. Na anajua si watu wengi wanaamini vile unaongea. Asante. Miaka yaku na ura understand maundu ma bururi uyu koguo ngero ngucokerie ngatho na ni watwira twakinya guthurana turore qualities cia no turathura. Ucio niguo undu uria wa bata muno. Yes. Good. Ndenda turikie na tukirikagia ri angiko hena undu uraigua ni kwenda kwira andu aya ni ngwenda umere no mundu gwitwo Zack Maina arauria uhoro wa atumia ni muri wĩirwe na atumia arĩa angĩ. Si ndio? Eh. Eh. Unajua hata nyinyi pia wamama mnaweza chagua mama president. Ni ukweli. Eh. Na ni ukweli by the way. Mkiamua ni na... Adui wa youth ni youth. Adui wa mama ni mama. Ni mama. Eh. Tunapaswa, unaona vile tunasema Mount Kenya Unity, tunapaswa kusema youth unity. Eh. By the way, mama akisimama, wamama wenzake ndio muuliza sasa huyu anaenda wapi? Hata kwake kuna kaa aje na nataka kusimama hapa. Eh. Mutumia horagwo ni atumia. Alafu ri ndika ni wamenya kaundu kamwe. Kuna huyu mama anakulanga pesa ya youth. Eh. Etiguo? Egutie mbeca cia youth. Yes, kuna pesa ya youth. Atakinyĩtie 35 years nĩ youth. Akinya miaka 35 gũthiĩ na igũrũ akarĩa cia women fund. Anakula za women fund. No mũthuri. Alafu mvulana anakula za youth, akifika 35 anakula gani? Hakuna. Hakuna. Lakini mama ararĩa cia mũyuthi acoke akinye 35 arĩa cia. Lakini kama uacha nikwambie, nilikuwa kwa Peace Commission ya Tharaka Nithi. Peace ilikuwa ya kuangalia kwa nini kuna vita ndogo ndogo. Hiyo ya mama ya msichana akitoka youth anaenda kwa mama, bado it's fair in a way kwa sababu ya culture yetu kwamba by the time wewe unafika 35 baba yako amekuonyesha tunataka kamoreko gaku, umwonyeshwa pale utajenga kila kitu. Mimi mzee bado ako hivi, utaolewa lini? Kwa hivyo unapata kwamba wewe by the time unafika 35 uko empowered differently from me. Kwamba wewe uko na kashamba kako mahali, lakini sasa mimi itabidi kwamba nitafute kashamba kangu. Good. Ndĩrenda uge ũhoro na ũkiugaga ũhoro rĩ, he mũndũ wĩtagwo Zachary arĩ Paloma Gardens kũrĩa Mombasa nĩ akũgeithia na wauga atĩ nĩ tũgũthiĩte wega no hau kĩendĩ uga hakũhe thigari mbeca rĩ handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ rĩ ai hauca. Najua it's wrong, very wrong. Corruption is wrong. But I was giving it as an example. Kwa nini Mkenya atapatia polisi 500 badala aende kotini? Inapaswa kuwa polisi akikushika hata kwani unajua yeye hana hata receipt. Hapaswi kukuitisha pesa, anapaswa kukupatia ticket. Tumewatch kwa movies za America kwamba polisi akikusimamisha akwambii sijui ni tuonane kando, anakuandikia ticket, unaenda kotini, unaenda unalipa hiyo 500 kotini. In fact hata you bank it. Lakini Kenya polisi akikushika by the time anakuzungusha kupeleke police station, kesi yako imebadilika. By the time unaenda kwa magistrate, hata sio kesi ya barabara. Ni mambo ingine. Ni mambo ingine tofauti. Kwa hivyo hiyo ndio Wakenya kwa wana avoid. Lakini ukishikwa na polisi, jua haki yako kwamba hizi ni kesi ambazo zinapaswa kwenda kotini. Kabisa. Shida ni kwamba our courts are not reliable. Ene gari ile kucithia Tharaka Nithi kuma Nairobi. Kuma Nairobi? Tuna Makwan. Tuna Kuagwo niki? Makwan. Makwan. Okay. Riu ri ndukimaririe andu akwa nyu Tharaka Nithi ndagika imwe maririe mere uria ukwenda kumera. Na maririe na lugha ya yetu. Okay. Antu ba Tharaka Nithi kabera thina yetu tembia mbia jio nyingi muno. Thina yetu ni buria mbia ikuriwa na buria mbia igutumirwa. So tubati kuraithiria thirikari iritumira mbia atia na tukethera tutibakenura buria thirikari igutumira mbia tubarute bainuke tukinekira mtungi akomba gutumira mbia wega ekethera mtu uria rio na gutumira mbia wega tumwigeo aikare endelee gutumira mbia wega. Asante. Asante, thank you muno na no uri uka ringi tuthurime maundu maya ona makiria ma uteti ni ndona andu makwenda muno. Aya, na sijatumia jina ile najua ya Kikuyu makiria tondu wa makiria na heho. Hiyo ndio tu najua makiria. Makiria na heho. Makiria tondu wa makiria na heho. Unajua ni kumaanisha nini? Makiria ni inamaanisha nini? Nyingi ama makiria. It's kwa hivyo nafaa kwa heho makiria ama makiria heho makiria. Oh, tondu wa heho makiria. Heho unajua ni nini? Baridi. Baridi, thengia. Thengi muno ucio etagwo Kendi Mbaya na waku Tharaka Nithi ni muyuthi nderetwo reke tumikinyie hau nigetha wagithinji agie na ihinda makiria ria gutwarithia na mbere maundu ma yuthi na megukorwo na mundu wetagwo Josephat Kamanya. Ni ngwamba gwikiria ni gucokereria tugitiria tabarira ya Inoro rucini. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire pio pio pio. Kuna itu Kitu inaitwa mehemehe. Hata mimi sipendi mehe. Mehemehe tunachukia, si ndio? Ni kweli. Sisi watu ya marginalized. Hatupendi mehemehe. Mehemehe. Thank you. Tiendaga mehemehe. Sawa.